agriculture. Kamiti ya Senate URIMI nĩ ĩthiĩte na mbere na ũthuthuria wĩgiĩ bataraitha ya ngungo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenderio arĩmi thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB, kũrĩa ũmũthĩ ĩgĩire na gĩikaro na Minista URIMI Minista Linturi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NCPB Njoki Mwoti ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ sekta-inĩ ĩno ya bataraitha. No ta hau kabere Linturi arika gũtetera thirikari kumana na mateta maya akiuga gũtirĩ na bataraitha ya ngungo ĩkoretwo ĩkĩendio NCPB, kuona iria ciĩkĩrĩirwo nganja no ikĩro iria ciagĩrĩire itakinyanĩirie ĩndĩ ti cia ngungo. My ministry is not aware about alleged distribution of fake fertilizer to farmers. We've been able to also to find that there is not all fertilizer that did not meet the standard. It's only a batch. And you know, in production or in manufacturing, certain faults may arise out of the negligence of the manufacturer or the person who was in the factory at that particular time. Maseneta ayo na kuri uguo ne mahiukire kuregana na mũrũgamo ũyũ wa Linturi makiugo na kũringana na mĩcemanio ĩrĩa makoretwo magĩtabania na arĩmi icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, nĩ macemanĩtie na bataraitha cia ngungo iria arĩmi aya makoretwo makĩgũra kuma NCPB. Ndio mbolea itoke kutoka mahali ilitoka, ikakumbaliwa kuingia katika maghala ya halmashauri ya nafaka NCPB. Ni mikakati gani NCPB walifanya kuhakikisha wenyewe mbolea ambayo imekuja iko sawa? Changarawe, kinyesi cha punda, mkojo ni baadhi ya pembejeo za kuunda mbolea ambayo Wakenya walipaswa kutumia. Na kwa sababu gani mkulima alipoikundua hii makosa iko, wewe kama mkurugenzi uko kwa ofisi paka leo, kwa nini hujajiuzulu? Kwa nini unakaa hapa kama umefanya hasara kwa wakulima? Once you've been given the I don't know whether it's the standard mark of quality and you've been certified to produce a certain product, you are bound by the law to make sure that whatever you provide in the market is what was certified by KEBS. So KEBS and also done its work. Na nĩguo gwĩkĩra mũkonde ũndũ ũyũ ĩmwe ya bataraitha ĩrĩa arĩmi makoretwo makĩenderio ya temanio mbere ya kamĩtĩ ĩno na yahingũrwo yahithũka gũkorwo arĩ tĩri ũtukanĩte na mahiga ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Linturi gũcenjia mũrũgamo, akiuga honge cia ũgitĩri nĩ irethana na ene kambuni ici nĩguo kũmatacũkĩria makinya ma kĩwatho. The issue is we have one unfaithful manufacturer who either by error of omission or commission or by an act of negligence passed 3,000 bags without that did not conform to the standard. Shida yetu ni kwamba ukipata mtu mahali amesimama, kinyesi inatoa moshi, trouser iko chini, wewe utasema ni nani mwenye hiyo maneno kama ni wewe? Kwa hivyo ndio maana tuko hapa tujue mbivu na mbichi. Kwa hivyo tukiuliza maswali tujibu na sione kama tunakuonea. So until investigations are done and the national we have a multi-agency committee that is being done, the DCI is doing a good job. All these are ongoing. We really cannot really make conclusions. Kũringana na Linturi no MAKUNIA ngiri ithatũ ma bataraitha manyitĩkanire gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Ĩndĩ ti bataraitha yothe ya thogora wa raithi ĩrĩ na thĩna ũndũ ũrĩa naguo kamĩtĩ ĩno ĩkĩrĩire nganja, makĩenda atarĩrie mũbango wa thirikari gũcokeria arĩmi hathara ya bataraitha ĩrĩa makoretwo makĩgũra. And 3,000 bags passed are the ones that passed or failed the test. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.